Maya nĩ mohoro ma Kameme TV. Twacokererio rĩngĩ mwĩroreri wa Kameme TV, tũrĩ mwena ũyũ ũngĩ wa studio agĩtuona mwena ũyũ agĩkĩmenya hatikĩrĩ ũndũ ũngĩ, nĩ ĩmwe kwa ĩmwe thĩinĩ wa ndereti itũ ya mũthenya wa ũmũthĩ tũkorwo tũkĩmũrĩka maũndũ matiganĩte marĩa magĩthiĩte na mbere na ũkĩhiũhia ciande gũkũ bũrũri-inĩ na mũno makĩria gatagatĩ ka mbeũ njĩthĩ. Ndirĩ nyika, ĩmwe kwa ĩmwe tũgĩkorwo ngĩkũmenyithania na ageni aitũ mũthenya wa ũmũthĩ. Kuma haha, Mr. Wainaina, no ngorwo ngĩkũhe kanya o kanini tũgeithie mũroreri wa Kameme TV. Mwĩrori wa Kameme TV Kenya na diaspora, nĩ ndakũgeithia. Ha marĩtwa njĩtagwo Samuel Wainaina kana Wainaina wa Njeri. Ndĩ mwandĩki wa mabuku na ndĩ mũrutani wa maũndũ ma biacara na wonjoria. Karibu sana thĩinĩ wa studio citũ. Asante. Thank you mwĩroreri. Njĩtagwo Kamau Isaac, ndutaga wĩra na kambuni ĩtagwo Bushline, twĩ hamwe nawe. Karibuni sana. Ndangai kimenya thĩinĩ wa ndereti ĩrĩa tũragĩthiĩ na mbere na wĩkĩhutia, Ngai kĩmenya ngĩrĩ na andũ arĩa agĩrĩru mũno makĩria, mũndũ ũgwĩtwo Wainaina na agĩkorwo bũndi-inĩ itiganĩte na agĩkorwo ĩkĩruta wĩra kũndũ gũtiganĩte, na ĩmwe kwa ĩmwe ngwenda tũkorwo tũkĩingĩra thĩinĩ wa ndereti ĩto ya mũthenya wa ũmũthĩ, ũhoro wĩgiĩ wa mũrani thĩinĩ wa mawĩra matiganĩte na bũndi-inĩ itiganĩte. Na nyambĩrĩrie nawe, mũndũ ũgwĩtwo Wainaina, tondũ nĩ ngĩkĩũĩ nĩ ũkĩrorete maũndũ maya, ũkona ũrĩa andũ akũrũ maragĩkĩrutwo na kũrĩa maikĩrĩhwo thĩinĩ wa bũndi-inĩ itiganĩte. Ha hihi nĩ kĩhoto kũrĩ mbeũ njĩthĩ ya gũkũ bũrũri-inĩ? Wa mbere twĩyũrie, president nĩ aunĩte watho nĩ kũ appoint andũ acio akũrũ, athuri na atumia? Aca, tondũ katiba itũ ĩrauga ndũngĩgĩa na mũthutũkanio nĩ ũndũ wa mĩaka, atĩ mũndũ nĩ akinya mĩaka 80 ũrege kũmũhe wĩra. Koguo ndaunĩte watho. Andũ acio akũrũ mena right ya gũcabu bũrũri? Anja ĩĩ. Mbeũ njĩthĩ ĩna right ya gũ-complain? Anja ĩĩ. Rĩu mũndũ agakĩyũria, wĩra ũyũ wa bodi rĩ, mũndũ wa requirements ikoragwo cikĩ gũthiĩ bodi-inĩ nĩ reward kana mũndũ arathiĩ hau nĩgetha aheo allowance? Bodi ĩkoragwo gũkorwo wĩ director wa bodi ya kambuni o yothe nĩ wĩra, nĩ responsibility very serious, tondũ vision ya kambuni ĩkoragwo ĩ ya bodi, na mũndũ akĩ-appointwo bodi rĩ, mũndũ ũrĩa ũra-appoint eyũragia, mũndũ ũyũ nĩkĩ ararehe on the table? Nĩ ũrarehe expertise na experience na character, integrity ya mũndũ, na kĩrĩa kĩngĩ kĩroragwo rĩ, mũndũ ũcio nĩ available, tondũ nĩwaigua bodi nĩ igĩcemanagia, mũndũ angĩtuĩka nĩ so busy rĩ, na akoragwo outside the country rĩ, mũndũ ũcio agoka mĩcemanio ya bodi atĩa? Koguo tũroraga experience, expertise yaku, gĩthomo, character na availability. Ngũnyitĩrĩre hau, nyambe thiĩ kwĩ mũndũ ũgwĩtwo Kamuntu, agĩtarĩrio nĩ mũndũ ũgwĩtwo Wainaina akorwo bũndi-inĩ itiganĩte, by the way, na nĩ agĩtũtarĩria kĩrĩa kĩendekanaga thĩinĩ wa mawĩra maya tũrona makĩheanwo kũrĩ andũ akũrũ, nĩ ũhoro wĩgiĩ experience, ũhoro wĩgiĩ gĩthomo na kĩrĩa ũrarehe metha-inĩ. Nĩ kuonania mbeũ njĩthĩ matirĩ na maũndũ maya mothe tũgĩkĩaria ũhoro wa ma. Na rĩmwe nguga atĩrĩrĩ, kwĩna siasa tũrekĩra, tondũ hĩndĩ ĩrĩa tũrakorwo tũkĩrora position ĩno ya chairperson, tũraga kwĩra akenya atĩrĩrĩ kana mbeũ njĩthĩ atĩrĩrĩ, nĩ chairperson wa board, so they are board members. Ũndũ ũrĩa tũrarora, tũraroraga position gaka ke haha igũrũ. However, ndĩ ũmwe wa mbeũ njĩthĩ, but today no hihi no gũthiĩ kuoneke ta ndĩrama disappoint, but we really need the expertise. Ririkana twaheire mũthamaki mandate ya kũ-deliver maũndũ marĩa abatiĩ gũkorwo agĩtwĩkĩra, na nĩgetha akorwo agĩka ũguo nĩ arabatara kũruta wĩra na andũ arĩa mangĩhingia cioneki ciake. Ta rĩu ũngĩrora andũ arĩa mekĩrĩtwo hau kana arĩa tũranegena nĩ tondũ nĩ mekĩrĩtwo harĩa rĩ, ũngĩmarora wega no wone rĩrĩa president athomaga siasa kana akoraga gĩsiasa rĩ, andũ acio marĩ wĩra-inĩ harĩ maũndũ marĩa makoragwo magĩka thĩinĩ wa thirikari. In short, andũ acio, they are like mentors to the president. Onawe thaa ici tũngĩkũria rĩ, ũngĩkorwo wĩrwo handũ ũria atĩrĩrĩ, nũ ũngĩhoka mũno, I'm very sure ũgũtũhe your mentor. Andũ aya manakorwo me mentor as a president, and that is the reason why he trusts them so much. Ningĩ rĩ, tũtanathiĩ mũno rĩ, tondũ ndĩrona ũrenda kũrũga rĩ, mbeũ njĩthĩ nĩ tũrehĩngĩca handũ hamwe, ũrathiĩ ũkaigwo handũ ona mũcara wa mbere ũtarĩ ũraingĩra rĩ, ũroria na hakia Kiambu Road rĩ, ga 50 by 100 kangĩingĩra two bedroom cigana? So Ũndũ ũcio keki wĩkagwo nĩ ũmũthĩ. Mbeũ njĩthĩ tu. Tũtirarega, no tũrenda keki ĩno ũmũthĩ na tũmĩrĩe ũmũthĩ. However, hena thogora, hena ga process karĩa tũbatiĩ gũkorwo tũgĩthiĩ. Ta rĩu ndĩ mbeũ njĩthĩ, for example. Mundu ta Muthaura ri, Francis Muthaura riri, no ndugame njuge ndina experience na training njiganu ya kuiganani nake. Ni nĩ ndĩra support what the president is doing. Niĩ kĩrĩa andũ acio me chairpersons, gukorwo me chairpersons a board ici now, kanya karia ithuĩ twĩ mbeũ njĩthĩ tũbatiĩ gũkorwo tũkĩrora nĩ rĩrĩ, board members arĩa megũkorwo me thĩinĩ wa those members, that board nĩo a. Okay, bwana Wainaina, harĩ list ngũgeragĩra na njĩra ya naihenya na ngoretwo ngĩgĩthoma na ngagĩkĩona nginyagia mĩaka ũrĩa ĩgayanĩtio. Ĩkoragwo wĩ mũndũ nĩ andũ makĩrĩte nginyagia mĩaka 60 na angĩ me members acio ũrauga ti board chair, nĩ andũ members. Bwana Wainaina, nĩ kuonania mbeũ njĩthĩ matirĩ na kĩrĩa kĩrendekana thĩinĩ wa mawĩra maya? Mbeũ njĩthĩ mena one thing, mena gĩthomo, na nĩ tuge hihi nĩ twagĩrĩirwo gũkorwo tũgĩ categorize mbeũ njĩthĩ. Tuge mbeũ njĩthĩ ũrĩa umĩte fresh from kĩrĩa college kana university rĩ, na mbeũ njĩthĩ ũngĩ ũraruta wĩra, no nĩ category ya the youth arĩa me below 35 rĩ, acio nĩ andũ tofauti. Ta rĩu niĩ ndutaga wĩra na kambuni ĩtagwo Dream Credit, na chair wa board itũ rĩ, she's in her late 30s. Na atuĩkire chairman wa board e wa mĩaka 29. Wĩra wakwa wa mũico ndarutaga wĩra na kambuni ya thirikari, Women Enterprise Fund. Chairperson na appointĩtwo nĩ president rĩ, appointirwo na mĩaka 33, no nĩ akũrire atumia na athuri angĩ akũrũ kũmũkĩra. Na madamu ũcio kwanja aumĩte Isiolo. Na nĩ educated, agĩkora andũ angĩ moĩ wĩra kũmũkĩra, marĩ aniaru kũmũkĩra, makĩmũnyita ũguo my friend arauga. Rĩu koguo kĩrĩa niĩ ingĩkorwo ngĩ advocate, mbeũ njĩthĩ mena qualification, no rĩu rĩ, ngwĩciria harĩa tũhĩtagĩria mbeũ njĩthĩ twĩ Kenyans, nĩ tũtuĩkaga bit dishonest na mbeũ njĩthĩ, kũmera you are the future leaders. Na niĩ njĩre mbeũ njĩthĩ ũmũthĩ, the future is now. Rĩu ũrĩa magĩrĩirwo nĩ meke nĩgetha mekwo proper mentorship rĩ, hand holding rĩ, board ikoragwo cina andũ 9, board nyingĩ nĩ cia members 9. Koguo president hau agekĩra andũ a bread, andũ aya mbeũ njĩthĩ makaheo atatũ, anake na airĩtu, nĩgetha mathome wĩra ũyũ, nĩgetha tũgĩe na kĩndũ gĩtagwo kĩrĩa proper succession planning, tondũ kwĩragwo success ya an organization kana ya a leader nĩ mũndũ ũrĩa ũprepareaga future leaders gũ take over from them. Rĩu koguo hihi hau niho president agĩrĩirwo kũrora. No niĩ ũrĩa njũĩ, tondũ nĩ ngoretwo thirikari-inĩ, nĩ atĩ president appointaga chair wa a parastatal, members, directors angĩ maappointagwo nĩ minister. Na nĩ mageretie kũ balance. Point yakwa ya mũico, kaũndũ gaka nĩ atĩ we mbeũ njĩthĩ rĩ, ũratwĩrorera hwainĩ wa ũmũthĩ rĩ, ũmenye wĩra wa board ti full time job. Board icemanagia maita mana mwaka, once every quarter. Na allowance ya board nĩ 20,000. Yahũrwo igoti rĩa 30%, mũndũ aheagwo 14,000. Rĩu ũragĩire MBA yaku university kana PhD, ũcoke ũthiĩ ũgeterere kawĩra kau, ũikarage mũciĩ wetereire notice ya board meeting ũkaani tũbeca tũu tũnini. Let's think of better things. No menya andũ angĩ magĩetagĩra tondũ gũtikĩrĩ na ũndũ ũngĩ, nĩ wagĩthoma ũgaraikara mũciĩ tondũ gũtikĩrĩ na option ũngĩ ũkĩrĩ nayo. Twagĩkĩrora nginyagia unemployment ũrĩa ĩkĩa, no nĩtũkorwo tũgĩcoka hau. Kenyambe njũke kũrĩ mũndũ ũgwĩtwo Kamau, na harĩ ũhoro wa Wainaina akorwo akĩhutia ũhoro wa bata mũno makĩria. Ũndũ ũyũ tũrona kana ũgĩthoma nĩ wakĩragwo rũciũ rwaragĩrwo ũmũthĩ, ũguo mũndũ ũrĩa wa mentor ũmũthĩ, rũciũ nĩwe ũkaihũria ithenya rĩrĩa ũgakorwo ũgĩtiga. Angĩkorwo tũtirona mbeũ njĩthĩ makĩnyitwo moko maũndũ-inĩ maya rĩ, rũciũ rwa mbeũ njĩthĩ rũrĩkũ? Thĩna ũrĩa wokire rĩ, nĩ hĩndĩ ĩrĩa twagĩire na curriculum ĩrĩa tũrakoragwo nayo ya gĩthomo, tondũ tũrakoragwo tũgĩthomithia ciana citũ, kana ithuĩ tũgĩthoma ithuĩ wenyewe, atĩ ũrathoma nĩgetha ũkandĩkwo wĩra. Tũgakora nĩ twagĩa na population nene mũno na mawĩra maya thirikari ndĩngĩhota gũ sustain. No wonder ndũĩ investor mwega rĩ, oragia harĩa gabara gakagera ĩ, agathiĩ kũigithia area ĩrĩkũ gatanakinya. In that aspect, ũngĩrora thirikari, gĩtũmi kĩa ĩrehe CBC, competency based curriculum, nĩ tondũ wa andũ arĩa maretha mawĩra na matirĩ na ona bata wa kwambia kaũndũ nĩ aingĩ mũno. So twĩ ta mbeũ njĩthĩ, he ũndũ tũbatiĩ gũkorwo tũkĩmenya, nĩ tũtige mũno kũ depend na gũkorwo nĩ tũrandĩkwo mawĩra maya. Rekei tũgerie ũrĩa tũngĩ innovate, tũke na idea njerũ. We harĩ ũrĩ, nĩ kaũndũ karĩkũ ũngĩrehe? Nĩ gaps irĩkũ tũngĩkorwo tũrona within the society iria tũngĩũka kũrehe solution? Tondũ rĩu rĩ, ona gũtinda tũkĩaria ũhoro wĩgiĩ chairman a tũnyamũ tũtũ rĩ, board ici na kĩrĩ, board ici nĩ nini mũno, tũrĩ aingĩ mũno, youth arĩa menja nĩ aingĩ mũno. Ona gũkorwo tũratetera atĩ ayuthi aya maingĩre hau rĩ, rĩngĩ nĩ ayuthi 10 megũtonya handũ harĩkũ? Nĩ expertism ĩrĩkũ kana ũgĩ ũrĩkũ ũyũ mwana youth ũyũ aroka kũrehe haha nĩgetha atongorie? Githĩ ona ti kaba tũgĩtongorio nĩ mũndũ wĩna experience, and then board members tũkorwo nĩ tũraheo vijana nĩgetha tũtuĩke nĩ tũrathoma? No nĩmenya gũtirĩ mũndũ ũciaragwo akĩmenya. Gũtirĩ mũndũ ũciaragwo ithuothe akĩmenya nĩ na gũthoma experience tũthomaga. nene, experience nene tũngĩinaga ũgĩka ũndũ. Rĩu rĩ, ingĩuga for example, ngĩheo position ya chairperson wa body fulani rĩ, na ndirĩ ndakorwo hau. And then also we also have to remember atĩ position ici, they also political. Nĩ tũrabatara, nĩkĩo ũrona president nĩ arahota kũ mix nginya politicians in that case, tondũ no thiĩ ũhe mbeũ njĩthĩ kawĩra handũ kana akorwo chairperson wa body fulani, akorwo nĩ mwana siasa hau agoromokerwo, na tondũ ndarĩ na muscles cia politics kana the experience anginĩte, even ya experience ya politics na kũmanage maũndũ ta macio rĩ, ũgakora mũndũ ũcio ona nĩ aingĩria heho, ũgakora mũndũ nĩ atuirwo chairperson wa body fulani na tũtimĩiguaga. No mũndũ atangĩingĩrio board-inĩ, ona tiga chairman, Nĩ ona tondũ aingĩ na ndirarega. matingĩkorwo makĩrũĩra iturwa ta icio, ũtangĩingĩrio hau, ona wĩkĩrwo hau wĩ ta board member, ũthiĩ ũgĩthomaga, rũciũ nĩwe ũgatuĩka Ũguo nĩguo. chairman. No ũtangĩnyita mũndũ guoko mũtiganĩrie na kũrĩa Na nĩho ũraigua ũmũhotomagie, ngiuga atĩrĩrĩ, gũtirĩ hĩndĩ the akeyũkĩrĩria. government, thirikari rĩ, nĩ ĩbatiĩ gũteithia aya board members. Hau nĩho ndĩ niĩ, ndirĩ na gĩkĩ gĩa chairperson. Kĩu reke kĩheo mũndũ wĩna experience, reke kĩheo andũ acio mena experience nene, but the immediate board members, reke kĩheo mbeũ njĩthĩ, itĩ icio ciheo mbeũ njĩthĩ. Actually, gĩkĩ nĩ kĩmwe na haha no tuone ithatũ kana inya. Nĩ ũrĩa ingĩgweta rĩ, point igĩrĩ. Leadership yanjagĩrĩria kũndũ kũnene mũno. Rĩu ta rĩu ũngĩũria youth aingĩ rĩ, nĩ atĩa mũndũ arĩ atongoria nginya thukuru, thukuru rĩrĩa wothe ũkoretwo thukuru rĩ, ũrĩ wakorwo one thing wĩ prefect. Kanitha-inĩ rĩ, nĩ atĩa wĩkaga ũtongoragia kanitha? Ũrĩ watongoria mũnanda wa kwanyu? Rĩu angĩkorwo ndũrĩ No, no, nĩ wonania tũtongoragia ndũĩ, ndikwenda kũrekereria youth mũno. Ĩ tondũ No tondũ wa mĩgomo rĩrĩ, twatongoragia. Tũngĩcoka ũhoro wa talent kĩrĩkanĩro-inĩ rĩ, mũndũ ũrĩa wonjorithirie talent 2 ahũrĩirwo maita. Rĩu koguo rĩ, na arĩa magĩtĩkĩtie ũhoro wa kĩrĩkanĩro rĩ, ona Ngai oragia mũndũ nĩkĩ ũnyitĩte. Rĩu rĩ, we nĩ ũdemonstratĩte leadership. Ta rĩu niĩ njĩraga the youth, ũngĩrora every primary school na secondary school ya itũra rĩa kwanyu rĩ, ĩna shortage ya arimũ. We nĩ warĩkia university kana training o yothe, ũngĩra mũyuthi a volunteer hau, ndangĩtĩkĩra. No rĩu nĩ ũrenda kĩrĩa kĩa presidential appointment, ndwake ũ demonstrate stewardship ya kĩndũ kĩnini rĩ, you have been faithful. Tondũ reke na niĩ kaũndũ gaka nderirwo, twerirwo nĩ minister ndĩte mũno, wĩtagwo Dr. Naomi Shabani. Rĩmwe agĩtwarĩria kĩũngano gĩa atumia rĩ, akĩra atumia, ndũgecirie kũrĩ hĩndĩ ũgoka gwĩtwo in your bedroom ũheo political appointment. No mũhaka wĩ socialize in a political party. Rĩu angĩkorwo we mũyuthi ona ndũrĩ youth leader wa any political party, gũtirĩ ũndũ wĩkaga in a party, I can tell you, ta ũrĩa Nicodemus erire Jesu, "Verily, verily, I say unto you," appointment icio ndũgaciona, tondũ nginya ona president rĩ, real politics, reke rĩu twarie the real politics, tondũ wĩra wanyu nĩ kũ-inform na kũ-educate. President is a politician. President is a CEO. Rĩrĩa campaignaga rĩ, there are promises that he made. So he is right to fulfill those promises. Na ũtangĩrũgama out ta ũrĩa rangi rangi itekũgweta marĩrehe matangatho gũkũ nĩgetha magwetwo rĩ, rĩrĩa tweragwo nini hung'arisha, jitokeshe, jionyeshe, rĩu we mũyuthi ũtangiumĩra wonanie leadership yaku, ũtuĩke active in a political party so that you can be noticed. Appointment icio ndũgetĩrwo in your bedroom. Okay, tuge kũrĩ we Kamau, nĩ kuonania mbeũ njĩthĩ matiretũma. Tũkĩaria ũhoro wa ma, mbeũ njĩthĩ nĩ gũikara maikarĩte mĩciĩ matiretũma, kana hihi nĩkĩ kĩrathiĩ na mbere? Thĩna ũrĩa ingiuga ũkoretwo ho rĩ, mbeũ njĩthĩ tũkoretwo tũgĩetha mawĩra marĩa mangĩkorwo me available kana marĩa mangĩkorwo makĩrehwo. However, tũkariganĩrwo atĩrĩrĩ, the best and the most lucrative opportunity nĩ gũ create an idea. Rĩrĩa wa create idea ĩyo rĩ, idea ĩyo ũkamĩrun as a company, even for a period like for 2 years virtually hatarĩ kambuni ĩra exist, but nĩ wa come up na idea, you've pointed out gaps iria ci within the society. Tondũ thutha mũtheri rĩ, mbeũ njĩthĩ ndĩrĩteithĩka nĩ mawĩra marĩa maraheanwo nĩ thirikari. Ũrĩingĩra hau na wanjie thirikari ĩ ciaca nyingĩ mũno, wanjie kwambĩrwo gĩtama gĩa kweherio nĩgetha ũngĩingĩre handũ hau. Ũrakĩmaguoya. Korwo mbeũ njĩthĩ Ũrakĩmekĩra guoya. korwo mbeũ Guoya. njĩthĩ no tũgerie gũ come up na ideas hau rĩ, kũu rĩ kwanyu mũciĩ rĩ, ũgaceka gaps iria ci within the society. Ona no wanjie na within your family, nĩ mathĩna marĩkũ me within your family, how can you get the solution to it? Idea nĩyo ya mbere, ti capital. Rĩrĩa ũngĩtuĩka nĩ wabũmirĩte idea na nĩ woka wega rĩ, ta menya rĩrĩa ũrĩthiĩ gũceka capital ndũkaga. Ũrĩthiĩ rĩngĩ wone mũndũ mũgũpatana nake, ũrĩthiĩ rĩngĩ wone mũndũ ũgwĩtĩkĩra gũkũnengera na invest thĩinĩ wa kambuni ĩyo gũkorwo ũgĩthondeka. So the first thing, kana ũndũ ũrĩa muhimu mũno rĩ, nĩ gũkorwo na ideas. Mbeũ njĩthĩ, rekei twĩcirie ũrĩa tũngĩthondeka mawĩra. Onawe ũtuĩke CEO wa kambuni yaku, tondũ ona CEO ũrĩa wĩkuo rĩ, nĩ gwĩka ekire ũndũ, nĩ kambuni yambĩrĩirie na mandĩko, nĩ mandĩko kana nĩ rwĩmbo rugaga tũkire thĩ ĩno tũtarĩ ona nguo, tũtarĩ kĩndũ, ona ũcio okire o atĩa? Ngĩmũthikĩrĩria karaini karĩa mũgerete ũguo mũgĩkĩrĩe rĩ, harĩa ndĩragĩkĩigua mũgĩkĩerekeria nĩ atĩ wa mbere, ta rĩngĩ mbeũ njĩthĩ o matireyumĩria ũrĩa kwagĩrĩire, matirakorwo magĩ socialize na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire. No harĩ kĩũria ngwenda kũmũrĩra, ngwambĩrĩria nayo Wainaina, tondũ wĩkĩrĩ haha. Kũrĩ na riboti ĩrĩga gũtemanio mbunge-inĩ nĩ ĩkĩonania atĩ andũ 399, acio nĩ hakuhĩ andũ 400 arĩa makĩrĩ mawĩra-inĩ na mũno makĩria ma thirikari, nĩ makinyĩtie mĩaka ya gũkorwo makĩritaya. Ũndũ ũyũ nĩ ũra disadvantage mbeũ njĩthĩ, tondũ angĩkorwo andũ aya nĩo maihũrĩtie mathenya maya rĩ, mbeũ njĩthĩ gũkũ nao marauga tũtirĩ mawĩra. Angĩkorwo andũ 400 nĩ makĩria arĩa magĩkĩrĩ nĩ acio nĩ arĩa marĩ thirikari-inĩ nĩ makinyĩtie mĩaka ya gũkorwo makĩritaya na matirĩ marauma, mbeũ njĩthĩ gũkũ no gũkaya. Nĩ kũ disadvantage tũra disadvantage mbeũ njĩthĩ na kũmauna nginyagia moko? Kwa njĩra nguhĩ, kĩrĩa in public service rĩ, retirement age nĩ 60, na retirement age ĩno yongereirwo hĩndĩ ya President Kibaki kuma 55 to 60 nĩ ũndũ wa challenges cia pension. Thirikari ĩkĩona kĩrĩa andũ aingĩ nĩ maratiga wĩra, na nĩ ũndũ wa rĩrĩa kwarĩ structural adjustment cia World Bank rĩ, thirikari nĩ ya freezire employment. Ta rĩu nĩwonaga tene tene mũno tũrĩ andũ anyinyi nĩ kwandĩkagwo andũ a ministry ya agriculture, nĩwonaga ng'ombe ikĩheo AI na kũu gĩcagi, andũ acio nĩ mathirire. Rĩu nĩ ũndũ wa andũ thirikari ĩrĩa yatigire kwandĩka civil servant tiga arimũ na mandagĩtarĩ rĩ, nĩ kwagĩire na gap ũhoro wa succession, ũrĩa andũ mathiaga matiganĩire ũguo, atĩ ũgathiĩ mũndũ aingĩraga public service, ta rĩu ithuĩ twĩ graduate twaingĩraga scale K. Mũndũ agathiĩ ambatĩrĩte ũguo, ta rĩu niĩ nda exitire ndĩ director scale S. Koguo gũtangĩkorwo andũ angĩ maraingĩrĩra na gũkũ thĩ rĩ, nĩ ũgũkinya harĩa igũrũ wone andũ aingĩ mũno nĩ marenda kuma, no gũtirĩ andũ maraingĩra na gũkũ thĩ. Na nĩkĩo thirikari ĩra address ũhoro ũcio na ũhoro wa kwandĩka andũ on contract. O tũrĩ o hau, njuge ũũ, mũmbunge wa Nairobi arauga atĩ retirement age ĩreducwo nĩgetha To 50. gũkirĩtwo job rĩ, that's not serious thinking, tondũ twĩna challenges cia the pension, na wa reduce nyamũ ĩyo rĩ, kaĩ thirikari yandĩkaga andũ aigana? Na nona rĩu mawĩra maingĩ, ta rĩu nona e-Citizen, maũndũ maingĩ nĩ ũndũ wa automation rĩ, marathiĩ marekwo rĩu nĩ macini. Ũrona nginya mabengi maũndũ maingĩ marekagwo nĩ makashia na kĩ marekĩrwo thimũ-inĩ. Koguo o ũrĩa my friend aroiga rĩ, twagĩrĩirwo gũcenjia the conversation. Tuge parastatal nĩ kĩndũ 200 na directors nĩ 9 pa parastatal. Koguo directors arĩa othe mangĩandĩkwo nĩ ministers na president rĩ, nĩ 1800, na andũ arĩa marauma universities nĩ 50,000 every year. Koguo conversation itũ tũngĩrora nĩ atĩrĩrĩ, nĩ structural challenges irĩkũ ci in the economy mũndũ aranjĩrĩria kabiacara gake gakarega gũ succeed? Ongorwo wĩ mbeũ njĩthĩ rĩ, wĩyũrie MCA nĩ ũramũria nĩ mũswada ũrĩkũ ũtwarĩte county assembly nĩgetha county ĩ create environment njega. Ũrĩa tũngĩroria ma MP na ma senator rĩ, environment ya bũrũri Kenya, economy rĩ, ĩracenjio atĩa nĩgetha tũhote kwĩyaka? No rĩu gwĩterera thirikari yandĩkane, the government doesn't create jobs. Okay, tukiharĩria kamwe na ndĩrerwo mathaa maitũ nĩ mathira, koguo ĩkorwo ĩkĩheana na njĩra ya naihenya. Nĩ ũgwati mũno makĩria ũguo tũrona nginyagia mbeũ njĩthĩ magĩtema wĩra, nĩ ũgwati matukũ mokĩte? Number one nĩ, Na njĩra ya naihenya, ndĩrerwo mathaa maitũ nĩ mathira. Tũbatiĩ kwĩrorera ũndũ ũyũ na njĩra cigana ũna kana na meciria maigana ũna. Number one, population ĩno ĩratema wĩra rĩ, yathiĩ ĩrakorwo ĩhana atĩa na twamĩ subject atĩa mentally, psychologically, kana nĩ andũ megũthiĩ matuĩke a kũruta mawĩra mangĩ mawaganu? So nĩ tũkoretwo na challenges cia economics within the country. Gũgakorwo gũtarĩ na liquidity na gũgakorwo kwĩna mathĩna maingĩ mũno. Nĩ tuonete nginya andũ magĩbuta andũ, but ũndũ wa bata na ũrĩa ona ingĩra mbeũ njĩthĩ, rekei tugerie kwĩyaka ithuĩ enyewe. Mawĩra ona maya me thirikari-inĩ rĩ, ti mawĩra maingĩ mũno. Ona ngĩcoka thutha hau ũgũkoretwo ũkĩũria Mr. Wainaina ũhoro wĩgiĩ atĩ kwĩna andũ marenda marorete kũritaya, ũngĩrora mũno rĩ, experience ya andũ ta acio kana andũ acio mararitaya, ta menya moyagwo magatwarwo mabũrũri ta Rwanda, andũ acio nĩo mareka the exploits. To me, we need that experience even if nĩ thĩinĩ wa level ĩngĩ. Mbeũ njĩthĩ, rekei twĩrutanĩrie, rekei tũhingũre biacara citũ, rekei tũgĩe andũ mararehe ideas njerũ na nĩ tũgwĩka manene thĩinĩ wa bũrũri. Okay, thengiũ mũno makĩria. Tũtigũkorwo tũgĩkĩria hau, ndĩragĩkĩrwo mathaa maitũ nĩ magĩthira. Ndĩmũcokerie ngatho mũno makĩria na Ngai kĩhoko nawe ũkĩrĩ mũciĩ no ũkorwo ũkĩnyita maũndũ merĩ matatũ marĩa tũgĩkorwo tũgĩbundithio nĩ ageni arĩa tũgĩkiuma nao studio. Ni ndĩgũkorwo ngĩongerera ũndũ ũngĩ kana kũrutaruta ngetwo nũngari wa Kamau mathirĩtwo na njĩra ya ciĩko etagwo Mũthoni wa Wambui na ndigĩkĩũĩ kana Joshua tũgĩkĩre na mathaa mau ĩkĩoya agenda itũ. Ngai kĩmenyithio aca no angĩkorwo kĩrĩ nenda-inĩ cia ũkinyanĩria. Anja itũ ya mũthenya wa ũmũthĩ nĩ ndogo. Tũkinyia hau, tũcemanie thĩinĩ wa mũtambũrũko wa mohoro. Ngwendithĩrie wĩroreri mũkaru wa ceceni ya Kameme TV.